Gĩkĩ nĩ kĩharo kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Suwera wadi-inĩ ya Gatimu kaunti-inĩ ya Nyandarua, kĩmwe wa iria ciagayanirio nĩ mũtigĩrĩre Gigi Kariuki, kĩrĩ kĩa ũkui wa ndege na kĩrĩa gĩtũire gĩtarĩ kĩahũthĩrwo. Rĩu thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩnyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩciĩranĩire kũrurumũra mĩhang'o ya ũkui wa ndege ũrĩa nĩ kĩguni kũrĩ aikari a kaunti ici cierĩ. Ũmũthĩ kĩharo gĩkĩ nĩ kĩrugũririo werũ, mĩhang'o ĩrĩa gũtongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi na maabitha angĩ a thirikari ya kaunti ya Nyandarua matongoretio nĩ minister wa barabara Ndung'u Wangenye. It makes it easy for all of us to travel. It makes it faster and more efficient. So it's a wonderful thing. No ngirora CIDP to that is County Integrated Development Plan. Giki ni kiwanja kimwe kiria trade tushirikianire na Kenya Airports Authority gituike upgraded nigetha gikirwo class A airport. Kuringana na Wangenye, thengia ya mĩeke ya mawĩra kaunti ici cierĩ nĩ itanyĩtwo kũgunĩka makĩria, kuona ona ũgendi nĩ ũtanyĩtwo kũgacĩra makĩria, ũgĩ ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ MCA wa Gũthukio Irene Wacuka. Kiwanja gĩkĩ tuas tandũ a Nyandarua ona no tũ benefit na revenue ĩrĩa tũrikoragwo tũgĩcharge andũ arĩa mekũiga biacara haha, ũguo nĩ kiwanja gĩgũkorwo gĩkĩguna andũ a Nyandarua mũno. Mũingĩ naguo ndũnahitha gĩkeno, magĩtanya atĩ kũrugũrio gwa kĩharo gĩkĩ nĩ gũkũmarehera mũnyaka. Nĩ twakena tondũ ithuĩ tũikaraga haha tũrĩũkaga kwenderia cai gũkũ na maũndũ manene ona gũkũ tũgũthondeka makirio shop gũkũ tourist magoka gũkũ gwitũ. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie atongoria kaunti ici cierĩ itikanagie na ngucanio ya kĩharo gĩkĩ, o rĩrĩ ngucanio ya taũni ya Nyahururu ĩthirĩte. Nyahururu si ya Nyandarua, si ya Laikipia. Nyahururu ni ya kila mtu, na hii uwanja nimesema haikuletwa hapa iwe utenganishi wetu watu ya Nyandarua na Nyahururu. Mũtwarithia wa ndege no ya Let's Fly Aviation ni Alan Mwangi igĩtanywo kũmbũka rĩa mbere kĩharo-inĩ gĩkĩ tarĩki 15 mweri-inĩ wa 11 na ĩrĩkuaga maita merĩ o mũthenya. Kaunti ya Nyandarua o ũndũ ũmwe na kaunti ya Laikipia rĩu nĩ itumĩte ndũgũ na kũrĩa kĩharo gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩguna kaunti ici cierĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV de kaunti ya Nyandarua, Getwa Waithira wa Kĩhara.